Naire tuna ciana iria nini ariothe tũrathiĩ rũgendo wĩtue ita Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona andũ othe marega Ngai rũgendo rũrũ tũrathiĩ na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona andũ othe marega Ngai Amosi akiuga mũthenya ũcio anake nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakwĩra njĩra ta nyamũ njĩra Ngai ona andũ othe marega Ngai akaniai indo cia kĩrumi atũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona andũ othe marega Ngai thakame ya mũndũ wake ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra tũgakinya igũrũ gĩthũmbĩ na muoyo tũkaheo Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Asante. Mwehetu watoshio no avata. Mtu akisema ya kwamba hata wengine wakikataa mimi nitafanya nini? Nitamtumikia Mungu maishani mote. Bwana asifiwe.